mahĩtĩtie igeria rĩa gũturanĩra cukuru wao na wa Mang'u. Na aikari a Kĩamaina na Manguo Nyahururu kũgathĩrĩria ũcenjia ũrĩa ũratabanio matũũra-inĩ macio. Miega ya tariki 28 mweri wa kanana mwaka wa 2025 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwĩroreri tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari yugĩte atĩ mũbango wa gũthamĩria thũgũrĩ ya indo na motungata thirikari-inĩ nene na cia matũũra nenda-inĩ ũrathatio nĩ maabitha ayo arĩa makoretwo makĩgunĩka na gĩcunjĩ kĩrĩa mamũkagĩra ta mahaki rĩrĩa marahĩtũkia arĩa mekũheo mawĩra maya. Kĩgomano-inĩ kĩa 13 kĩa ũthii wa na mbere kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ no nginya mũbango ũyũ ũkinyanĩre tondũ nĩyo njĩra ya mũmwe ĩrĩa ĩhoketwo kũrũnga thũgũrĩ ĩno na kũnyihia ungumania. And there is no retreat, no surrender, no amount of pushback will make us review that policy decision. It was a decision of the Cabinet of the Republic of Kenya, and that decision is not personal to CS Mbadi. People have interest in procurement. That is the truth. They still want to go back to manual and manipulate procurement, where they pluck papers from the tender documents. And that is what we are not going to allow. I was hired to bring change. In fact, Parliament vetted me. And one of the things that I committed to Parliament on was to bring e-procurement in government. And they congratulated me for that. So how Parliament can turn around now to say that e-procurement is violating the Constitution? Where is that provision of the Constitution? The Attorney General is here. At the moment, in the counties, we have a crisis of procuring, courtesy of the new e-procurement system. And I wrote to the Minister for Finance. I think there's something that is not operationally adding up there. And we might be in a situation where by end of Q1, we'll be accused that we've not absorbed any funding. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũkinyanĩria kũingĩra kwa arutwo a grade 10 rungu rwa mũbango wa mathomo ma CBE mweri-inĩ wa Januari mwaka tũrorete. Maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na nganja kana thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũigana na kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania gũkinyanĩria mũbango ũyũ, ũnyihu wa irathi na kana arutani marĩ na ũgĩ wa gũthomithia mathomo maya. Ogamba augĩte mabuku ma grade ya 10 nĩ macabithĩtio na nĩ megũkorwo mathukuru-inĩ gũgĩkinyĩria Dithemba, na thirikari nĩ ĩraka irathi 1600 cia gũthomithĩria mathomo ma practicals. Using the three pathways, that is STEM, social sciences, arts and sports, creative arts and sports. We are going to ensure that capitation is in this week, and in fact it was released yesterday by Treasury. We expect it today in the ministry, and by end of week it should be in the school account, so that the learners and the head teachers do not have any challenge, because it's a short term. So we are now moving to ensuring that the textbooks for grade 10 are being prepared and will be in schools by December, so that the transition is smooth. You are also aware that we are doing 1,600 laboratories, which will start next month, and by December they'll be fully done and properly the instruments will be in place. So we are moving towards that transition as smoothly and making it as smooth and as seamlessly as Ma MCA kaunti-inĩ ya Isiolo muthenya wa ira maratabanĩirie cikaro ciao cia mbunge wodi-inĩ ya Oldonyiro thutha wao kwanĩrĩra matigũkorwo magĩtabanĩria cikaro ciao mbunge-inĩ ya Isiolo kũrĩa taũni-inĩ ya Isiolo ta ũrĩa arĩ mũtugo, makiuga marahe ihinda waki wa mbunge ĩyo ĩrĩa marauga yathũkangirio nĩ andũ matoĩkaine. Ma MCA aya maugĩte waki ũyũ ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 5, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte methe kũndũ kũngĩ gwa gũtabanĩria cikaro ciao. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno. Hema-inĩ ĩno ĩrĩa yambĩtwo wodi-inĩ ya Oldonyiro nĩho amemba mbunge ya kaunti ya Isiolo marĩtabanagĩria cikaro ciao kwambĩrĩria o mũthenya wa ira. Kũringana na MC aya nĩ manĩrĩirie ũndũ ũyũ igathĩti-inĩ rĩa thirikari mbere ya hama ĩno kũrũgamio, na gĩtũmi kĩnene arĩ kũhe kanya waki wa kũrĩa gwathũkangirio nĩ nyanake iria ciĩrĩga gũtharĩkĩra mbunge ĩyo. Tutakuwa hapa Mungu akipenda kwa muda wa mwezi 5 hadi mwezi wa 12 Disemba. Kwa hivyo hii ndio itakuwa bunge letu, na nafikiri kutakuwa hakuna shida yoyote kwa sababu sheria inakubali. Matongoretio ni mũrũgamĩrĩri wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo Abdirashid Diba maugĩte kuma rĩu mĩhang'oro yothe ĩrĩa ĩngĩtabanĩrio mwako-inĩ wa mbunge ĩyo nĩ mũgarũ na watho. And we are transacting the normal business of the house as required. Mr. Speaker, sir, we are supposed to be 18 members. A quite number of them are not here. And if we are in a legitimate house, through the communication of the Speaker, those honorable members who failed to attend the normal sitting in a 5-month in Oldonyiro, the issue must be discussed, and I think it is imperative that we should discuss them in the house. Voted Speaker, Mr. Speaker, sir, cannot undo the people's choices. Such actions are null and void. He should reflect his actions. If you are removed from an office, stand back, go and do your farm. You cannot be forcing yourself into an office where you are not supposed to be there. That is serious illegality. Ikinya rĩrĩ maugĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria kwarahũra ũkũria wa wodi ĩno ya Oldonyiro, kuona memba aya a mbunge ya kaunti na aruti wĩra angĩ a wĩra kaunti magũkorwo gĩcigo-inĩ kĩu kwa ihinda. Mr. Speaker, sir, I want to alert the security team in Isiolo led by the county commissioner to take a prompt action. Should initiate a process of calling those individuals inciting members against one another. They should recall those individuals who are creating chaos in Isiolo town, Mr. Speaker. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio rĩrĩ wagagu ũthiĩtio na mbere na gwĩthegea taũni-inĩ ya Isiolo thutha wa andũ matoĩkaine gũtharĩkĩra wabici cia mwandĩki wa kaunti na gũcina, noho marathũkangia wabici cia mũnini wa gavana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mbunge ya Senate ĩrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai, aira magĩthiĩ na mbere kũheana wĩira wao cikaro-inĩ. Gavana Mutai ũrĩa ũragũmĩrwo nĩ igeria rĩa kũmũhagũra rita rĩa kerĩ rĩu arĩ na mwĩhoko atĩ mbunge ya Senate nĩ ĩkũmũhonokia, akiuga ndereti ĩno ĩtamanĩtio nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mbunge-inĩ ĩyo ya Senate tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Fictitious payment. We also invited the county secretary, who confirmed that they have also received the reports from the EACC. So when we saw that already the EACC has a report, we decided to deal with the issues that we were expected to do by the Assembly. On the issue that was raised by Senator from Narok, we have a budget, and that budget has only a figure of 1 million. And when the CEC appeared before us, he confirmed that all the payments in that list of fictitious payment was paid. So which means it was overdrawn in that fourth line item. Thank you. Senators, are you done with the yes, answers? Yes, yes. Then I have 2-3 minutes for other senators to still ask their questions. Senator Sekirenku, Senator Keroche Tabitha. Thank you, Mr. Speaker, sir. I also want to Sorry, my apologies. I also want to ask the witness, Mr. Witness, because I believe a county is governed and it has systems and structures. And I believe your department, I mean the committee you hold, plays a great role. Yes. It's come to the procurement plans, the payment vouchers, and the local service orders, deliveries, invoices, and all that. So I would really ask you how it happened that money was paid prior to the job being done. So where do you come in? Or is it that you are just, is it called stamp? Just a committee for stamping things? Because I don't think the CEO, I've been a CEO of a company, so I know the CEO does very little. He depends on the people on the ground. I'm supporting what you've done because as the MCAs, having a code for when you see misappropriation of your funds and all that, is you deserve to be commended, because some of us, we come from counties that misappropriation of funds is a everyday business, but we've never had any, even our MCAs attempting even to impeach our governor. So congratulations for that. But for now, Senator, I just want to understand. I just want to... Senator Tabitha Keloche, let the witness answer you within less than 1 minute. If you have... But the time is over. Yes, witness, okay, answer that. Okay, thank you, Honorable Speaker. Mwiroreri nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere mbunge-inĩ ĩyo ya Senate. No tũgĩthiĩ na mbere na mohoro, aikari a Katelembu kaunti-inĩ ya Machakos mathiĩte na mbere na kwagagio nĩ ngurubu cia itoi iria imagithĩtie thayũ. Aikari magĩikia rĩtana rĩa gwakĩrwo ceceni ya borithi mwena ũcio nĩguo kũnyihia njũragano iria irathiĩ na mbere. Aikari marauga ekinaĩ aya maratiga moraga ngui cia arangĩri na njĩra ya gũcitheca thumu, magĩthiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ thutha ũcio marathiĩ makaiya mĩciĩ ya andũ. Waithera wa Ndwati wa Mwangi ena riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Katelembu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa aikari maumĩrĩte kwanĩrĩra na kayũ kwagagio nĩ ngurubu cia ekinaĩ magĩtetia wongerereku wa ciĩko cia njũragano wa kũragwo ica ikuhĩ harĩ kĩatĩka wa nyũmba ĩmwe ĩratharĩkĩirwo. Aikari aya marauga ekinaĩ aya maratabania ciĩko ici na njĩra ĩna kĩriga, kuona mathugundĩte njĩra cia kũraga ngui cia ekinaĩ na mũthia gũtharĩkĩra nyũmba ciao. A lot of thuggery in our place. We even have somebody who has been killed. So we came together through the advice of our chief. Kuna kuvamiwa kwa manyumba na wezi. They have been poisoning dogs. Kuna watu wameuliwa. In this village, following a murder incident that happened 2 days ago, in which one of the boy who was manning the household was killed in attempted robbery incident. Marekwira ekinaĩ aya nĩ ageni mwena ũyũ. I called you. I can appreciate that in 2 weeks lori zikakosa kuja. But also they are coming and they are ending the other side. And they are destroying plots za wenyewe. Maugĩte irabu iria irahingũrwo nginya mathaa ma ũtukũ no iracũngĩrĩria wongerereku wa ciĩko cia ũici, makiuga arĩa maratabania ngero ici marehumba ta maabithaa a borithi. They came with the uniform. How would we tell the people who are staying here are not the ones? Because we don't know and we don't network with them. So me, I would request you kindly, let the people who are under Patrick be remain here. The people who are here and they are from other stations, they go. Munini wa komanda wa borithi mwena uyu kwĩ Mboi Kimutai ehĩtĩte kwĩhotora kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ, akiuga ũthuthuria wa kũhithũkia ekinaĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa mekũnyitĩkana makĩnyitanĩra nao nĩ mekwerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Opposite the Total petrol station, there is an open space, and I remember him promising containers that are somewhere that could be brought there and work as a temporary police station even as we wait for the construction. So as much as we have promised that one, I was wondering, probably, is there a way you can link that and fix that? That one is going to be handled with immediate effect, in that patrols are going to be intensified in this area to ensure that anybody floating the regulations are arrested and prosecuted in court. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Anaweza andika akificha. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa nĩ orĩtie ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kũrũmĩrĩra mawatho hĩndĩ ya ithurano cia kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ. Barasa ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ODM kaunti-inĩ ya Kakamega augĩte mawatho na mĩtaratara ya kĩama no mũhaka ĩrũmĩrĩrwo na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũrehe njĩra ingĩ cia gũcagũrana mũgarũ wa kĩama. Ũũ nĩ thutha wa mũng'ethanĩri gĩturwa-inĩ gĩkĩ Nabii Boera kũregana na gũcagũrana na njĩra ya kwaranĩria kana aikia a kura kuoya moko gũcagũra mũtongoria kũgerera ũingĩ wao. Sisi tuko tayari kwa sababu kuna jamaa wengine, kwa sababu waliona tuko na watu wengi na wakasema wataki uchaguzi wa wazi. ODM is very clear. The party elections is very clear on how we should conduct elections. Ni mambo ya consensus or voting by show of hands. So kama wewe ni mwanaume, my friend, leta watu wako ili tuone ni watu wako ni wangapi. Mmekubaliana? Na sisi tunataka kuambia the ODM National Election Committee, we want you when you call for the next elections, ulete returning officer ambaye ako na uamuzi wa kutosha. We have no confidence in Lawrence Ndombi ambaye amenunuliwa. Sisi tunaambia chama cha ODM, mimi kama mwenyekiti, hata mwili uchaguzi kesho, tuko tayari kuonana na wale ambao wanataka kuvuruga chama, tuone wako na watu wangapi. Tumekubaliana? Mwiroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho gũkinyeria hau tũkinyĩte, twambe tũikĩrie wona twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ndugetikire kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereba utari na uigiririku ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kubundithia utereba wina uigiririku. Masomo yamebobea. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nick, niki kiratuma wigiririe mathiri-inĩ maingĩ nĩ ũndũ wa ũhiki. Mathirĩ marĩkũ? Do I owe you money? Yani we uga usponsor thũ citũ citũnine biũ, eh? Cige hinya itũnine ituangamize. Mũthuri waku ugaga kwĩ hĩndĩ wĩkĩraga mũndũ heho. Ndamwĩkĩra heho, we ũgĩũka ũkĩmwĩkĩra ũrugarĩ. Sawa hinda. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Aciari a thukuru wa mũthingi wa St Francis Mang'u Gatũndũ ya rũgongo nĩ marokire kũrũrũngana na ciana ciao makĩmenereria itanya rĩa mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kururia rĩa kuoya mũgũnda ũcio na kũwaka cukuru wa kothi cia moko. Maugĩte matinakuruhanio gũkinyanĩria itua rĩu, makiuga ciana ciao nĩ itũngĩtio gĩthagathago rĩrĩ imwe ciao cikirie gwĩka igeranio cia gĩbũrũri. Rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi kuma mwena ũcio atũtarĩrie kĩgirĩko gĩkĩ kĩa aciari. Mwanya mwiroreri wa Inoro TV na uranyamukire mwe kwa mwe kuma itura-inĩ rĩa Mang'u na gũkũ ũguo ũrakĩona mbica ici ũrakĩonio haha nĩ mũhũri wakwa wa mbica nĩ atĩ nĩ kũrokire gĩthagathago kĩnene mũno aciari a thukuru ũyũ makiumũrũrũka na ciana ciao kũmenanĩria itanya rĩrĩa rĩkoretwo ho rĩa mũmbunge wa gũkũ Gatondo ya Rũgongo Njoroge Kururia gũkorwo agĩkĩoya mũgũnda wa thukuru ũyũ na gũkorwo agĩaka thukuru wa kothi cia moko. Aciari aya marauga atĩ matinakorwo magĩkĩmenyithio hihi gũkinyanĩrio gwa itua rĩrĩ na nĩ ngwenda itakũrĩa marĩgu haha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩgetha makorwo magĩtwĩra nĩkĩ kĩmũrakarĩtie rũcinĩ rũrũ na mũgũkorwo mũgĩtacũkia ikinya rĩrĩkũ gũthiĩ na mbere. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Nyambura wa Kinyanjui kana wa Gĩthirĩ, na niĩ ndĩ mũciari ũmwe wa thukuru ĩno itũ ya St Francis, na nĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũratũmanĩirwo nĩ arimũ tũrerwo tũke na marĩtwa ma ciana na cukuru ũrĩa mwana angĩendwo athiĩ, atĩ nĩ tondũ cukuru ũyũ witũ nĩ ũraninwo nĩ mũmbunge witũ nĩgetha ake maendeleo gũkũ. Na rĩu rĩ niĩ ndĩ ta mũciari rĩ hakwa ndĩna ruo nĩ tondũ ciana citũ rĩ gũkũ nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na aciari na arimũ, tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ ũndũ twĩkaga mũciari enja ya mwarimũ, tũnyitanagĩra wega. Nathirwo ngĩa nĩ mheshimiwa Kuria nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ kana mũndũ ũkuĩte mwana mĩeri 9 rĩ agathiĩ thibitarĩ akarehe ciana rĩ na ti ũmwe kana nĩ igĩrĩ rĩ tũkwenda kũmenya ngĩa kana no ĩrehe ciana kana ngĩa ndĩrehaga ciana. Ningĩ rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũingĩrĩtie hau onake nĩ mwana wa mũtumia, nĩkĩ gĩgũtũma arume atumia a gũkũ aigane ngĩa? Twĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũrakuruhanĩtio ikinya rĩrĩ rĩgĩtuĩka rĩa gũkinyanĩrio? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mary wa Mbui. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mary wa Mbui na ndĩ mũciari wa St Francis Primary, na tũtirakuruhanĩtio ha ũhoro wa kwĩrwo atĩ thukuru nĩ ĩrathira. Nĩ mũcemanio tũratũmanĩirwo mũthenya wa ira, arutwo maroka maratwĩra matũmwo merwo tũroke mũcemanio thaa 2:30 atĩ tondũ na tũke tũkĩmenyaga mũndũ akĩmenyaga kũrĩa gũtwara mwana wake thukuru tondũ thukuru ya St Francis nĩ ĩrathira, na ithuĩ tũtirerĩtwo mbere ĩyo, no nĩ tũrakĩigua atĩ aciari arĩa matũrũgamĩrĩire irathi nĩ maretĩtwo na makamenyithio, no ithuĩ aciari aya angĩ tũtirerĩtwo. Sawa, reke tũkorwo tũkĩhingĩrwo nĩ mũthuri ũyũ. Rũgama haha mũthuri, wĩgwete rĩtwa rĩaku no twĩre atĩrĩrĩ, ikinya rĩrĩ rĩa thukuru gũkorwo ũkĩninwo mũtakuruhanĩtio rĩ mũrĩoete na njĩra ĩhana atĩa? Ũrore harĩa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Njũgũna wa Mbũrũ na ndĩ mũciari wa thukuru ĩno, na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũrokire gũkorwo twĩna kĩmako kĩnene mũno tondũ mwarimũ nĩ aratũmire ciana mũthenya wa ira, araciĩra aciari moke ũmũthĩ na tũke tũkĩmenyaga kũrĩa ciana citũ igũthiĩ gũthomera tondũ thukuru ĩno itũ nĩ ĩraninwo nĩgetha twakĩrwo technical college gũkũ ũguo mũgũnda wa thukuru ĩno itũ. Na ũndũ ũcio ndũtũkenetie tondũ mbere ĩyo tũtiramenyithĩtio, na twarora tũkona rĩu ningĩ haha tũrorete gwĩka mageranio manene, na rĩu gũkũ nĩ kũrehera ciana gĩthagathago, na ithuĩ no tũtiragĩbinga ũhoro wa maendeleo macio maraiga ũhoro wa gwaka, no korwo no make handũ hangĩ kana matũkuruhanie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, maendeleo tũtingĩrana na maendeleo. Koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio aciari nĩ maraigua mararakĩtwo mũno nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo ĩrarokire kũmaimĩrĩra ũmũthĩ rũcinĩ, na nĩ tũraregana na ũhoro ũcio tũtakuruhania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mang'u, na aciari marakiuga atĩ marũgamĩte na mũrũgamo ũmwe wa kuga atĩ thukuru ĩno ndĩgũthira matakuruhanĩtio na njĩra ĩrĩa ĩgwete, na koguo atĩ gũtirĩ mĩhang'o o yothe ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ya wĩgwatĩri wa thukuru ũyũ wa mũthingi wa St Francis. Kuma gũkũ Gatũndũ ya Rũgongo handũ-inĩ ha Inoro TV, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio mũno Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩmwe kĩa ethari ngũĩ kuma mwena wa Njoro nĩ kĩũrĩtie Akenya mathiĩ na mbere na kũiga thayũ rĩrĩa ũteti wambatĩrĩte bũrũri-inĩ. Maugĩte nĩ magereirio mĩnyamaro mĩingĩ kumana na ngũĩ cia thutha wa ithurano iria cieyumĩririe thutha wa ithurano cia mĩaka ya 1992 na mwaka wa 2007, makĩenda atongoria arĩa makoretwo magĩcogera a Kenya makorwo makiunĩra kanua ithĩgĩ. Marĩtie maya marĩ mwena wa Kamung'ei Njoro hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ya kũririkana endwa ao arĩa makuire kumana na ngũĩ icio. Tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, no tũkĩũria thirikari ĩtũteithie, no tondũ tũtingĩenda ũndũ ũcio ũcokere rĩngĩ ũrĩa warĩ kuo, na tũtingĩenda gũita thakame ĩngĩ ta ĩrĩa yaitirwo hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩo tũrahoya thirikari ĩtũnyitithanie, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũguo, twĩ jamii 9, twĩ andũ othe nginya waria, nginya nĩ ũkuona nginya Maathai twĩ nao haha, na nginya andũ othe Turkana othe twĩ nao haha. Nĩ tondũ wa kwenda thayũ, tondũ nĩ twendete thayũ, tũnyitane, tũkorwo twĩ hamwe, tũnyite, tũgĩe na mĩgũnda itũ yo yenyewe tũkũhota kũrĩma. Tunapanda kusema tuko kitu moja na tutarudia tena kupigana. Nataka watu yetu akwe kitu ndio tutaishi pamoja, na hakuna mwenye takusa mwingine mpaka Yesu akuje. Tunasikilia serikali ya Ruto na Kitiki, jamii hii yote 9 tuko pamoja. Naamini Ruto anasikia saa hii, hurumie sisi, tuna iko na shida kubwa. Siku ya leo tunaomba wewe Bwana President utusaidie. Saidia sisi kabisa President, watu wetu wamehangaika sana kwa kusoma. Saidia hata kwa kasi, hatuna kasi, hakuna kitu yenye tunaweza tunafanya kwa sababu hatuna makao. Tunaomba makao tuende tukaishi. Tunaomba President, hii ni siku ambayo tunakulilia kabisa President wetu Kindiki, tunakuomba hata serikali yetu yote tunaomba tupatiwe makao. Na kwa haya machache ninaomba tu serikali wetu atusaidie. Kũngĩ nakuo nĩ irabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetetie mendekithia ma watho kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ma kũramata na kwendia njohi, makiuga maya gũthararia biacara ciao. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Frederick Kinyua, maugĩte gũthamio kwa ũheani wa marũa ma wendia wa njohi kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũthũrimi wa irabu nginya kũrĩ mũrũgamĩrĩri wayo nĩ gũkũritũhia mĩhang'o ya ũheani wa marũa ũndũ ũmwe na ndoco cia igũrũ iria igathĩkĩtwo watho-inĩ ũyũ. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Mendekithia ma mawatho merũ marĩa magũkorwo magĩtwarwo mbunge-inĩ ya Kirinyaga megiĩ ũramati na wendia wa njohi nĩ matetetio nĩ ene biacara ici na arĩa maugĩte atĩ o matiakuruhanirio. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Frederick Kinyua maugĩte atĩ harĩ mendekithia maya ũmwe wa mwarĩ ũheani wa marũa ma wendia wa njohi, wĩra ũrĩa weheretio kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũthũrimi wa maũndũ megemainie na wendia wa njohi nginyagia kũrĩ director wa bodi ĩno. Nĩ twaregana na changes iria ciĩ clause 19 page 19 11 ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, director asainage license arĩ we. Ĩyo nĩ twahingana nayo na nĩ twarega. Tũkwenda ĩcainagwo nĩ chairperson o ũrĩa ĩtũraga. Kinyua augĩte atĩ mamwe ma mendekithia ma maiya gũthararia biacara ciao kuona atĩ nĩ marĩoyaga ihinda inene kwamũkĩra marũa ma biacara ciao. Mundu uria uoine na ene irabu nĩ chairperson wa rika thĩinĩ wa Kirinyaga na acaina license ndagirwo kũbeana license yo nake agirwo license icio atũme thĩinĩ wa sub counties nĩgetha ene irabu moe license kũu. Rĩu ũndũ ũcio no ũkorwo mwega na nĩkĩo tũrenda gwĩkĩrwo thĩinĩ wa draft tondũ ti mwĩkĩre. Rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makiuga atĩ ndĩramakuruhania harĩ gũthondeka mawatho ma ũramati wa njohi. Njugire mawatho marĩa tũrarĩ namo hau mbere matige kuongererwo maũndũ mangĩ ma kũrehe mbara ya kaunti na endia irabu. Koguo akorwo kwĩna proposal, nĩ ĩrehe proposal iria twatwarire thĩinĩ wa public participation, ĩyo nĩyo mũndũ wa kĩrabu oĩ, no ĩngĩthondekerwo ningĩ wabici no ĩtũhinyĩrĩrie na twambĩrĩrie mbara. Mwena-inĩ wake CC wa mbeũ njĩthĩ na mathako Dennis Mũciemi augĩte atĩ nĩmatabanirie mĩhang'o ya kũngania mawoni kũrĩ mũingĩ na mendekithia maya nĩmo maheanirwo nĩ mbunge ĩno ya Kirinyaga na rĩu nĩmagũkorwo magĩcokia mendekithia maya kũrĩ mbunge ĩyo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thirikari ya kaunti ya Kilifi ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Gavana Gideon Mung'aro nĩ ĩtugĩte ikundi 105 na ceki ya mirioni 25 mũbango-inĩ wa kũhũra njeki biacara nini ũrĩa ũretwo Wezesha. Akĩneana ikundi icio, akĩneana kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ ikundi icio, Gavana Mung'aro orĩtie ahũri biacara arĩa magunĩkĩte maigithie kĩgĩna kĩu wega nĩguo magacerithie biacara ciao hamwe na kũnyitĩrĩra ũkũria wa kaunti ya Kilifi. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ nĩ magathĩrĩirie mũbango wa Wezesha makĩũria Gavana Mung'aro kũkinyĩria ahũri othe a biacara nini kaunti-inĩ ya Kilifi. Mimi mradi ambao niko nao ni wa duka. Mimi nauza wishwa, wa kuku. Mimi ninafuga kuku, kwa hivyo nina furaha sana. Ile hundi ambayo nimepata, ninajua nitainuka na nitasomesha watoto wangu na nitaendelea vizuri sana. Ikiwa sitashikwa mkono na bibi yangu nikiombaomba, nitakuwa ninafanya biashara nikijisimamia na nikisomesha kupitia Wezesha Fund ambayo imeniwezesha kufikia hapo ambapo nimefika sasa. Nimepata 200,000. Mimi mlemavu sasa nina pesa. Mara ya kwanza tulipata 1,150,000, tukaanzisha. Tuna kikundi chetu hapo, tunafuga kuku broiler, tunauza. Tukaanzisha, haikuwa sana maana ilikuwa ndo mara ya kwanza na tulikuwa bado hatujaanza, lakini sasa hivi hii ni mara ya pili. Nashukuru sana kwa hii Wezesha Fund through our governor, gavana wetu vile ambao alitupeana hizi, tunashukuru maana hii mradi wetu sahi utapanuka na tutauza zaidi. Tunashukuru kina mama, tumejiendeleza. Tuna pia table bank kenye tunafanya, na kila mradi tukifanya kila mwezi tunalipa na tunapeleka bank, tuna save. Tunataka kuona Wezesha iki sio biashara tu ndogo ndogo kama ile mfano sahihi ya Matsangoni, tumewapatia 5,000,000 ya kutengeza unga katika pakiti. Kwa hivyo hiyo sasa ni ile mfano ya kwamba hata wafanyakazi wetu wadogo wadogo wa kaunti ya Kilifi wanaweza pia nao kuji. Kamĩtĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mĩbango ya waki wa nyũmba matũũra-inĩ nĩ ĩtarĩirie matanya mayo ma kũrĩkĩrĩria waki wa thoko ya Uhuru mwena wa Narok mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno akĩaria na kamĩtĩ ya mwaka ũyũ ũrĩa ũrahũthĩra 300,000,000 nĩ atarĩirie kũrĩkĩrĩra kwa mwaka ũyũ ũrĩa ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana ta ikinya rĩa bata na rĩkũguna onjoria mwena ũcio. Mwaka ũyũ warĩka ũtanyĩtwo gũkorwo na endia 1,500. Ask them, why don't we give or why don't we gift the traders during Christmas, because it will be a very good Christmas gift or even a new year. But the progress is good. We also don't want to rush them because we want them to do a very good job. But we will be back here to ensure that we commission and hand over the keys. And we have visited a number of the ESP markets, starting from Suswa all the way to Ndulele. And here we are now in the modern market. And we want to thank the national government through His Excellency William Ruto, His Excellency Governor Ndutu. They have really done a lot of good work to bring development to the people of Narok. Kũngĩ mũingĩ bũrũri-inĩ na makĩria andũ ethĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria mathomo ma wonjoria matanaingĩrĩra biacara-inĩ nĩguo kũmenya ũrĩa mangĩthema na hathara ũndũ ũmwe na kũiga mathabu. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Work for Life kĩrĩa kĩheanĩte mathomo kũrĩ magana ma ahũri a biacara mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kĩoneki kĩnene arĩ gũtigĩrĩra a Kenya nĩ mathutũkanio mbeca cia wĩra na ciao cia mũhuko. Ahũri a biacara arĩa makoretwo rungu rwa tabarĩra ĩno ihinda-inĩ rĩa ciumia 8 marauga rĩu mataũkĩirwo wega ciĩgiĩ kũramata mathabu mao. Businesses, and we are gladly seeing the fruit coming out from a number of different countries. Tuge like 80% nĩ tuonete success ya gĩkundi gĩkĩ tondũ nĩ andũ aingĩ o hamwe na acio maigĩte biacara harĩ na arĩa biacara ciao ciarĩ thĩ na acio biacara ciao ciarĩ thĩ nĩ cituĩkĩte cia gũtherema. So 70% ya ikundi kĩrĩa tũkoretwo tũgĩthomithania biacara ciao nĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere na cikiuma from one level kuma level ya thĩ cigĩũka level ya igũrũ. Maũndũ ma kũruta biacara, gũikarania na customers aitũ, kũhota gũteithũra na mbeca ciakwa na mbeca cia biacara na maũndũ marĩa mothe mathumbũraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa biacara-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ gũthoma nĩhotaga kũgĩa na ciũria, macokio ma ciũria icio ciothe. Nimeweza kujua kuhesabu faida, nimejua vile ninaweza fanya wale ambao ninawauzia wapende kile ambacho ninakiuza, na pia kujiuza. Kujiuza yani kwa kizungu ni marketing. Ya, naweza kujiuza vizuri katika mitandao. Gĩkundi kĩa aikari a matũra ma Maguo na kĩa Maina mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩmagathĩrĩirie thirikari nĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte mwena ũcio iria iteithĩrĩirie kũhumba riri matũra macio. Tabarĩra ici nĩ hamwe na waki wa barabara cia rami iria ithiũrũrũkĩirie matũra macio, matawa ma kũmũrĩka ũtukũ gatagatĩ ka ingĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũingĩ wa matũra maya ma Maguo na kĩa Maina mwena wa Nyahururu nĩ ũgathĩrĩirie ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte mĩena ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ĩnyitĩte itemi nene harĩ kũhumba riri matũra maya. Maugĩte ũkinyanĩria wa tabarĩra cia waki wa barabara cia rami, wĩkĩri wa matawa ma kũmũrĩka ũtukũ, o ũndũ ũmwe na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko nĩ iteithĩrĩirie kũgacĩrithia ũtheru o ũndũ ũmwe na kũiga rĩera rĩega rĩa gũikara. Gĩcagi gĩkĩ kuma rĩrĩa barabara ĩno yakirwo, gĩcagi gĩkĩ nĩ kĩagĩire, ona buroti nĩ ciagĩire, nĩ ciokire, bei nĩ ciongerereire, na andũ makinyaga ndoro. Nĩ ngũririkana ngĩrĩmithia barabara ici ndĩ chairman wa mabarabara hĩndĩ ya kanjũ. Barabara iria ndathondekithirie nginya up to date nĩ ndigaru cigana ũna, koguo no tũhoe thirikari icio ingĩ ndigaru nacio tũitĩrwo maramu. Tũngĩcoka ningĩ mwena wa matawa rĩ, no tũcokie ngatho mũno tondũ tawa ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩrirwo rĩ, nĩ ũtũteithĩtie na njĩra njega mũno tondũ security nĩ yokire wega. No rĩmwe nĩ ũgũkora matawa maya rĩmwe nĩ mathũkire na matirona mũndũ wa repair. Kuma itũra rĩa Maguo ndĩ mũikari wa gũkũ, reke tuge nĩ tũrona maendeleo tondũ nĩ twĩna barabara, twĩna gĩtawa, na rĩrĩa twaruta biacara citũ nĩ tũmũrĩkagĩrwo. No ona gũkĩrĩ o ũguo, morĩtie thirikari ĩthugunde kũmakĩra thibitarĩ hakuhĩ nĩguo kũmahũthĩria gũkinyĩra motungata ma ũrigiti. Maugĩte aingĩ ao nĩ magirĩkaga magĩetha motungata maya amu kaingĩ mekinya thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrigitwo meragwo gũtirĩ ndawa, ona thengia wa thirikari kwĩranĩra wĩheani wayo gũtigĩrĩra motungata maya nĩ magacĩrithio. Tuokire Maguo mũgũnda wa mũndũ, nao harĩ handũ tũngĩgũrĩrwo kĩea gĩa kĩrugwo kata thibitarĩ. Handũ hothe ũkĩingĩra outpatient kũu kila pahali maũndũ mothe ũretio mbeca, ũkaruta ũgatuĩka rĩngĩ nĩ wahũthĩra rĩngĩ ta ngiri ng'ima o handũ watũmwo, mũico mũico ũkerwo gũtirĩ na ndawa. The focus on diversifying funding sources, improving financial management, and increasing government capitation reflects our commitment to ensuring that Nyahururu County Referral Hospital becomes financially self-sustaining. And by doing so, we aim to equip this institution to meet the health needs of our community effectively and sustainably. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nake mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo augĩte gũtirĩ tabarĩra o yothe ĩgũtwarithio na mbere nĩ thirikari gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 150 wa Nakel ũrĩa ũrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa PCA. Thirikari ĩrendekithia gwakwo kwa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena ũcio. Ndeto ĩrĩa Ngogoyo augĩte nĩ nginyagia mũingĩ ũkuruhanio mĩbango-inĩ ya ũhũthĩri wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Arĩtie hĩndĩ ya ũrugũria wa irathi na rabu thukuru-inĩ wa Nakel, mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF. Na wako na title deed. What will happen now? Si itakuwa tena ni vurugu. Na haina haja tuvurugane na watu wetu. Na mimi nataka niseme kama mbunge wa area, the late Professor Saitoti did development kwa hii shamba, hakukuwa na shida. Manje amefanya maendeleo pia, hakukuwa na shida. Hata wakati wangu hakutakuwa na shida ya maendeleo. Lakini ukileta mchina kwa hii uwanja, ameanza kupima. Hatujui kama anakuja kuweka manyumba ya binafsi. Sasa hiyo tutakubaliana? Hata kama we ni rais, hiyo tutasema no. So I want to say any development in this land must be accompanied by proper public participation. Na sio mkutano ya usiku, mkutano iwekwe hadhara na watu wote wakuje hapo kwa uwanja. Na usichague ni nani, wacha watu wote wakuje waseme kitu itafanyi. So mpaka mahali tumefika, Hakuna maendeleo itafanyika bila sisi kuhusika. Katika shule hii serikali iko na deni ya 60% ya capitation ya hii shule. Hawakulete first term, second term na hii term nasikia ni zero, hakuna ile imeingia. Na unajua jamani, tunashangaa sana. Tunaona watu wanatembea na pesa kwa ndege, kwa mahelikopta, sijui wananunua hema, sijui wanaleta pikipiki tatu, wanapea wamama 500. Si hiyo ni pesa yetu ndio wanatumia huko? Sasa waache hiyo maneno, watoto wasome. For this term, kindly, kwa sababu we ndio our voice, ukirudi kule tutetee hii kitu isukumwe iweze kutufikia. Wako na deni ya last term na sasa ya hii term, tafadhali isukumwe iweze kukuja ili tufanyie watoto wetu kazi waweze kupata good environment. Atongoria a ndini nĩ marorio mateithĩrĩrie etĩkia na arũmĩrĩri gũtaũkwo ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na njĩra cia kũhĩtana na morũrũ marĩa maumanĩte na thĩna ũyũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya gũtereba mũingĩ ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na njĩra cia kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Ayuthi marorio mahĩmbĩrie ũrĩmi ĩrĩ ta njĩra ya gũthũkũma na oho ya kuongerera bũthi wa irio bũrũri-inĩ, o mĩgĩteithagĩrĩria harĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Climate smart agriculture as a means to create wealth and a means to enable us to generate resources for households. Therefore, we need an objective that climate smart agriculture has an objective of wealth creation. The other is the objective of employment creation, particularly for the youth and the women in this country. For us to be able to do that, faith actors are often the first respondents to community crisis. They are trusted voices that can bridge the gap between policy and practice. They can inspire behavior change, mobilize grassroots actions, and hold duty bearers accountable. Na niho tuona nĩ tũbataire gũteithĩrĩria andũ kũmenya atĩ nĩ mabataire kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa kũmenyerera ũcenjia ũcio wa rĩera ũkoretwo na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa thĩ yothe na makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. In the issue of production nĩ ĩrĩ thĩ mũno tondũ tũtirahota kwĩigana, tũtirahota population nĩ nene na tũtingĩhota gũkorwo tũkĩheana irio mũigana ũrĩa kũigana. Desert irathiĩ ĩgĩũkaga na no nginya twĩtĩkĩre kũhũrana nayo nĩgetha. Arutwo a university gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie mathukuru ma ngathĩ cia igũrũ gũkorwo na ngwatanĩro na andĩkani a mawĩra nĩgetha mahũrane na thĩna wa wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na mũno makĩria arĩa marĩkia macukuru thutha wao kũhumbwo thũmbĩ. Moses Ngigĩ nĩwe waranĩirie na arutwo aya. Guona o mwaka makiri ma arutwo makoragwo makĩrĩkia mathomo mao na kũhumbwo thũmbĩ mathukuru-inĩ matiganĩte ma college na university gũkũ bũrũri-inĩ, na gĩcunjĩ kĩnene kĩao matimenyaga mararĩkia thukuru marore nakũ kumana na wagi wa mawĩra. Rĩu arutwo a university makĩũria mathukuru ma ngathĩ cia igũrũ kũgĩa na mũbango wa ũrĩa mangĩnyitanĩra na andĩkani na nĩgetha kũhũrana na thĩna ũyũ wa wagi wa mawĩra. If other institutions join this program and they form partnerships, it will be better not only for a limited number of students but all students, especially in K. Tuge focus na unemployment gũkũ bũrũri witũ, andũ aingĩ mangĩhota gũthiĩ na kũu mahote gũthoma gĩthomo kĩu megũthoma na kũu moke gũkũ Kenya mahote ku expand nĩ kũ solve unemployment. Maugĩte ũũ marĩ thukuru-inĩ wa Mount Kenya University Thika hĩndĩ ya ikĩrĩka rĩa kana rĩa gũtwara arutwo a mathomo ma ũrigitani bũrũri-inĩ wa Jerumani gũthiĩ kuongerera mathomo na kũruta wĩra bũrũri-inĩ ũcio. Tondũ nĩ kaũndũ karahitaji ũkorwo wĩ mũndũ wĩrutĩire na mũndũ wendete gũthoma, otherwise ũngĩkorwo ndwendete gũthoma na ndũrĩ mũndũ wĩrutĩire ndũngĩhotana nayo. I appreciate the partnership between MKU and the German Institute, where they are helping not only create employment opportunities, but also give students like us a chance to go and work outside Kenya. Among the graduates, yes, I think it's a factor that can help reduce the number of unemployment, because in Germany there are many job opportunities available. So if someone actually checks what they qualify in, they can actually get jobs there. Munini wa Chancellor wa MKU Professor Deogratius Jaganyi akiuga ngwatanĩro gatagatĩ kao na gĩkundi kĩmwe gĩa bũrũri wa Jerumani nĩ ĩtũmĩte mahote gũtura mĩeke ya mawĩra gũkũ Kenya na nja ya bũrũri kũrĩ arutwo a ũrigitani. Those ones who have gone there are very, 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 very happy. I must tell you that. You should be able to see them when they present online. They are extremely very happy, and they have fitted very well. The program that we have put in place has made them to gel quite well in the German environment. We are happy to welcome motivated young Kenyans in Germany, and we're looking forward to see them in Germany. Thank you very much. Companies that can hire. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio, Moses Ngige, nĩ ũndũ wa riboti. Ona nĩ ũratũhe mweke wa kwamba kũhũmũka hanini, wona twacokereria tũkũmũrĩka riboti kuma iharo-inĩ.